Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ session ĩyo ngũthikagĩrĩria na nĩ wega nĩ tondũ ona repeat nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya kĩrathimo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ na ũmũthĩ nĩguo tuomĩrĩria mũno tweterera nginya 6:30 na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ atangĩambarario, gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ atangĩgocwo na ndigũcereirwo nĩ handũ, maũndũ mothe nĩ mega thĩinĩ wa Mwathani. Na rĩrĩa ngomete njugaga ndĩ toro na rĩrĩa njũkĩrĩte njugaga nĩ njũkĩrĩte. Na Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũigua tha. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ athiĩ keheri-inĩ, mũndũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ aikare mwethia-inĩ ambe athikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga. Na tondũ twĩna ndagĩka itigarĩte, nĩcio ngwendaga kuoya tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40 harĩa tũrakinyĩtie, tũthiĩ na mbere tondũ no tũgũthoma na nĩ tũkũrĩkia. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na Ngai wĩ mũigua tha na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa repeat ĩyo twacokera, Jehova Ngai twaigua ũndũ ũngĩ gũtarĩ ũrĩa Jehova twathomete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũkorwo magĩthikĩrĩria na magĩtwarana hamwe na ũhoro ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ kĩohoraga mũndũ. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ kĩohoraga andũ aku. Kiugo gĩaku kĩmwe werire Caitani nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Reke tũtũrio muoyo nĩ kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩa ũthagathagĩte maigue mũgambo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Mathaa maitũ nĩ mega na mathaa maitũ matirĩ na thĩna, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 40 na nĩ tũrathomire raini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ũhoro wa kĩoho na ũhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere raini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ tũnyitithanie nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova thutha wa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri arĩkia kũmũreka ethiĩre oime Rama hĩndĩ ĩrĩa amũtwarithĩtie kuo e muohe na mĩnyororo Hamwe na andũ arĩa angĩ maatahĩtwo kũu Jerusalemu o na Juda, o acio maanyitĩtwo nĩguo matwarwo Babuloni marĩ ohe. Bwana asifiwe sana. Nake mũnene ũcio wa arangĩri agĩkĩoya Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩaririe akiuga atĩ nĩageeka kũndũ gũkũ ũũru ũyũ. Nake Jehova nĩwe ũrehithĩtie na ageka o ta ũrĩa oigire, amu nĩmwĩhĩtie Jehova, mũkarega kũigua mũgambo wake, na nĩkĩo gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũmũkore. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa ngũhoyaga nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ, nĩ nguonaga andũ nĩ mohetwo nginya mahoya-inĩ, andũ nĩ mohetwo nginya ũtungata-inĩ, na gũtirĩ andũ maratungata Ngai na thĩna ta andũ arĩa Ngai etĩte, na ta andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũngĩtuĩria wĩ harĩa ũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũtuĩrie wĩ harĩa ũthikagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, nĩ kĩoho. No Ngai ũyũ nĩegũkuohora wĩ na akũhe ihinda rĩa kũmũtungataga mũthenya na ũtukũ hatarĩ na ũndũ ũkuohete. Nebuzaradani akĩona arĩ wega arĩrie mũrũ wa ithe witũ Jeremia, na akĩmwĩra ũũru ũyũ ũrehithĩtio nĩ Jehova. Tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ mũmwĩhĩtie. Nĩ tũkararĩtie uge wa Ngai na tũgakararia mũgambo wa Jehova, no matũ maitũ nĩ maiguĩte, maitho maitũ nĩ monete, no gwĩka ũrĩa Ngai wa igũrũ arenda tũtireka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana, na nĩho ndũmĩrĩri itũ ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ. Atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni rĩ, gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. No ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra ũkenda gũthiĩ ho rĩ, thiĩ ho. Raini ĩno nĩyo ndũmĩrĩri itũ ya rũcinĩ rũrũ. Ngenda gũkwĩra mũtumia, mũthuri, mwanake, mũirĩtu, nĩ wohoretwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wohoretwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ gũthura harĩa ekwenda gũikara, harĩa ũkwenda gũthiĩ, thiĩ ho. Wenda gũthiĩ Judea, thiĩ. Wenda gũthiĩ Babuloni, thiĩ, tondũ wĩ muohore. Moko maku ti mohe hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩ tũrutaga wĩra na tũtionaga umithio. Tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ tũtirĩ mawĩra. Ngai nĩ ekũ provide. Tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩ tũrutaga wĩra na tũtionaga ũrĩa tũreka na mbeca. Mũrĩ ohore. Ihinda rĩa maithori nĩ rĩkinyĩte mũthia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ? No nĩ tondũ nĩ twathĩkĩire Ngai. Tũtikage gwathĩkĩra Ngai tondũ tũrĩ ohore. Tũtirĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Mĩciĩ itũ ndĩgũthio nayo nĩ Akalidei. Mĩgũnda itũ ndĩgũthio nayo nĩ Akalidei. Nyũmba citũ itigũthio nacio nĩ Ahumenayo. Bwana asifiwe sana. We wĩ muohore na wohoretwo ũkohorerwo kĩrĩa gĩ gĩaku, wohoretwo ũkohorerwo indo iria Ngai akũrathimĩte nacio. Ona niĩ ndĩ muohore, mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, wĩ muohore, mwana mũnyinyi, wĩ muohore, na ũigue uge wa Ngai na ndũkae gwĩcokia kĩoho-inĩ rĩngĩ, ndũkae kuoya macegera ũmehumbe hĩndĩ ĩngĩ ta nguo. Macegera ma mũndũ mũthingu nĩ mawĩhia na mawaganu. Bwana asifiwe sana. Wĩ muohore, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, atĩ na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo, nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Ũtonga waku wanohwo ihinda inene, indo ciaku cianohwo mĩaka mĩingĩ, mĩgũnda yaku yanohwo na yanaregwo nayo mĩaka mĩingĩ. Wĩ muohorere indo iria ci ciaku. Na wabici ĩrĩa bairo cianyu cigĩtwo ihithĩtwo, twaingĩra kuo na twacirutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtonga witũ kũrĩa wohetwo nĩ twawohora. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ gũteithia mateithirie andũ ao, makĩmanengera mbeca na moko, magĩthiĩ gũcithika rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ. Nĩ twathikũria kĩrĩa gitũ gĩthikĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ marataimana nawe tondũ nĩ moĩ mweri ũrĩa ũrainũka, nĩ moĩ mũthenya ũrĩa ũrakinya kwanyu, makũhoe narĩ ka 50, ũrĩa ndamũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, atĩ moigaga he gathumuni, no gathumuni kau nĩ kwenda marenda gũkoha. Na angĩ marahoya gathumuni tondũ nĩ marĩire thĩna-inĩ, nĩ maingĩrire thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kuohaga indo cia andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ moĩ mweri ũrĩa ũinũkaga. Na reke ngwĩre, nĩ ũratũngana na andũ a bamĩrĩ yaku. Menyerera ndũkae kuohwo. Magongona marĩa mangĩkorwo maharĩrĩirio nĩ mathatu na nĩ wohoretwo we. Niĩ ndĩ muohore. Ona watũngana na ũ kana ũ, marie ciugo cia irumi igũrũ rĩaku, gĩtiĩkũnyita. Nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo to tũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Ndũkũrĩra maithori ũgĩita thigino, na ũrĩre maithori ũkĩhũthĩra kĩrĩa ũthũkũmĩte. Ndũkugithio mbu nĩ arĩa makwandĩkĩte, ũcoke ugithio mbu nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao makĩenda gũkũnina na gũkũnyitĩra ũtonga waku. Wĩ muohore we, wĩ muohore mũthuri ũyũ, wĩ muohore mũtumia ũyũ. Nĩ ũkwambĩrĩria kuona mawĩko ma Ngai, hinya wa Ngai, na thahabu ĩyo wethaga na betha, Ngai arokũrathimĩra yo. Moko maku marohorwo na Ngai amohore na amohore biũ, kĩrĩa wona gĩkanyita moko na gĩgatuĩka ũteithio mũnene. Ndũkanerire na ndũkanakae, nĩ wĩra wanarũgama naguo wa Mwathani, nĩ indo wanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue thĩna, moko maku nĩ mohore. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩrwo, na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko, ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni. Bwana asifiwe sana. Atĩ gĩũke tũthiĩ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũriumagaraga na kũrĩa ũrĩ. Ngai arokũhe andũ a gũkũmenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Kwaya gũkorwo mũikaranagia na andũ matangĩmenyerera ngoro cianyu, na andũ matangĩmenyerera meciria manyu. Kwaya gũkorwo ũtwaranaga na andũ matangĩkũmenyerera, no Ngai nĩ egũkũhe mũndũ ũgũkwenda na amenyerere ngoro ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Cioho nĩ nyingĩ iria wĩ thĩinĩ wacio, na nĩ ũĩ cioho ciaku iria wohetwo, ona ũngĩciandĩka no cihũre ibuku. Kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga mũrata, kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga your sister, your brother, kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga mũthuri kana ũgeta mũtumia. Mĩnyororo ĩyo yothe Ngai witũ nĩ egũkuohora, na Ngai akũhe mũndũ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro yaku, meciria maku, atĩ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Wetĩkĩra tumagare nawe tũthiĩ Babuloni. No ririkana ruo na thĩna ũrĩa Jeremia arĩte, na rũtũtigithĩirie ruo no rũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe mũndũ wa gũkũmenyagĩrĩra meciria maku. Ngai arogũkinyanĩria wega-inĩ mũingĩ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno, na kũhe roho wake mũtheru akũmenyagĩrĩre, akũhe mũndũ akũmenyagĩrĩre, no wĩ muohore. Rĩngĩ na rĩngĩ kiugo gĩkĩ ũtarĩtie ũiguaga wang'ara ta ũrĩa mũndũ ang'araga nĩ kĩndũ gĩa kũnyua. Ta rĩu nĩ ndang'arũka, no ngũiguaga nĩ wega kwaria mũgambo ũcio. No wega thome narĩ raini ĩmwe ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra, na ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, state ĩyo yothe ĩ mbere yaku, o kũu kũu wanyararĩirwo, o kũu kũu wanaikĩrio indo ciaku nja, o kũu kũu watũra ũtarĩ wĩra, kũu kũu nokuo Ngai egũkwambararĩria. Wĩ muohore we, no ũthiĩ ũkiugaga wĩ muohore, na umagare ũkiugaga niĩ ndĩ muohore. Moko makwa nĩ mohore, moko maku nĩ marathime, wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Ndũkuohwo macegera hĩndĩ ĩngĩ, ndũkuohwo na bĩngũ hĩndĩ ĩngĩ. Na kũrĩa ũgũthiĩ, ũthiĩ ũmenyete wakinyio kuo nĩ ũhotani wa Ngai. Kũu ũrĩ ũkorwo ũmenyete na ũkorwo ũĩ ũkinyĩtio kuo nĩ ũhotani wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩanyu. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie maruo-inĩ. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie mathĩna-inĩ. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie maithori-inĩ. Ngai ũrotuohora, Ngai ũrotũririkana. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga nĩ ũndũ waku. Kũrigwo we waingĩrire ndege atĩa ũkiumagara, na kwanyu gũtiarĩ mũndũ woĩ airport. Nĩ kuohorwo, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ makũroraga ũguo makarigwo nĩ atĩa, atĩ nĩ ũrakĩire mamu wanyu narĩ kanyũmba ka rumu igĩrĩ na ũragakoroga thĩ. Ĩ na kwanyu gũtioĩkaine kũndũ thimiti ũngĩingĩra, gũtioĩkaine kũndũ thimiti ũngĩingĩra, gũtioĩkaine kũndũ kagoto kangĩingĩra narĩ hurumbarũ igĩrĩ. No nĩ ciaingĩrire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ kuohorwo tondũ wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Gũtioĩkaine ta ciana cianyu ingĩrekia thukuru kana ta ciana ciaku ingĩthoma, no tondũ wĩ muohore, ciringi ĩrĩa ĩmwe wona Ngai akamĩrathima. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu Ngai agakĩrathima na agakĩambararia, gĩgatuĩka ũteithio nginya kũrĩ ciana ciaku. Ona to ũkorwo na professor ĩra ũkĩuga nĩ ngagũra mũgũnda niĩ na njake ndigaikara gũkũ kwanyu, ũgathekererwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ona to nyũmba tu, ona to plot tu, ona nginya cia gũkomborithia wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wohorwo na wohorerwo ũtonga nginya wa ũkũrũ-inĩ. Ũramate rĩu na wĩbange wega. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩno tũrohorwo ti o ũmũthĩ tu, nĩ ya nginya mĩaka-inĩ itũ ya ũkũrũ-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Okorwo ũrenda kuohorwo mĩnyororo ya wakinyia bote kũharagana rĩ, ĩhĩ, nĩ ya nginya mĩaka-inĩ yaku ya ũkũrũ. Ũguo nĩ wambĩrĩrie gwĩciria nginya meciria ma rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgakorwo ũgĩtungata Ngai. Rũciũ ngakorwo ngĩka atĩa? Rũciũ ngakorwo ngĩra andũ atĩa? Bwana asifiwe sana. Atĩ na ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega, wega tũthiĩ nawe Babuloni rĩ, gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩna hinya mũnene. Na ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega, tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra ũkenda gũthiĩ ho-rĩ, thiĩ ho. We nĩho ũrona ta hegũkwagĩrĩra, mũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩho ũrona hakwagĩrĩire. Hau ũrĩ rĩ, nĩ ũrona nĩ hakwagĩrĩire? Gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Kururĩra kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mũmenye mũrĩ ohore. Na mũrĩ arathimĩre o harĩa mũndũ erirĩirie. Mũrĩ arathimĩre o state ĩrĩa mũndũ erirĩirie. Na rĩu kumanagia na rĩu tondũ andũ nĩ megũkũra na moko maku nĩ marathime. Na mamenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ e gũkũ rĩ, nĩ gũkoragwo na presence ya Ngai. Rĩu andũ matikwambĩrĩria gwetha experience, nĩ mekwambĩrĩria gwetha aruti wĩra mena favor ta ya Jakubu. Tondũ andũ nĩ megũthiĩ makũranĩte. Rĩu ndũrĩtharanagwo nĩ tondũ wa ũrĩa ũthomete. Tiga rĩu ũguo mugaga nĩ mamũrejectaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndarĩ ũndũ ategwĩka. O kĩrĩa kĩana kĩrĩa kĩiragia mũndũ ngoro, Ngai egũkĩgarũra na kĩmũkenie. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo mugaga nĩ matiĩkaga matiĩkaga. Rĩu marĩ Ngai ekũmahe kũmenya. Hi, na kuma rĩrĩa mũtumia ũyũ e gũkũ rĩ, thibitarĩ ĩno ĩkoragwo ĩhoreire. Ona arĩa mararaga makiugĩrĩria matiugagĩrĩria. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ favor. Rĩu ti maratathi, tiga ũguo rĩu anene metagia maratathi. Bwana asifiwe sana. Favor ya Ngai nĩ ĩkũruta wĩra. Na nĩ ũrĩ noticekaga, hĩ, na mũndũ ũyũ e gũkũ rĩ, ũkonaga ona ũraikara mwaka ũgacokio wĩra, mĩaka ĩrĩ ũgacokio wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩraga tani ndabutĩtwo maingĩ mũno. Ndabutĩtwo maita matano, maita mana. Rĩa gatano ngĩmera nĩ ndanoga nĩ kũbutagwo ngĩcokaga wĩra. Na rĩu rĩa gatano nĩ niĩ ngwĩbuta, thiĩ ngatungate Ngai ũyũ ũratũma mũtũre mũngiĩte. Noguo nĩguo kwarĩ. Na ndathiĩ ndaikaraga mĩeri ĩrĩ ĩtatũ, hi, gũgathoronjana ĩ. Ũrogi ũkoimĩra mĩrango-inĩ. Hinya na ũtorania wa Ngai ũgakwarĩrĩria, to ti maratathi. Niĩ nĩ ngereire hau na nĩ nyonete. Na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ kũngeria kũndũ kũmwe mbere nĩgetha ngũmĩrĩrie. Na ngwĩre onawe rĩu ũkũruta wĩra na favor ya Ngai. Wandĩkwo wĩra wa ndereba, ngari ĩyo wanengerwo ndũgũthithagia. Ndĩrĩ ũndũ ĩkaga. Ĩgoka ĩkanengerwo mũndũ ũngĩ. Ĩkainũka ĩtarĩ ritho ĩhana ũguo. Ngai, na ng'ania aragĩikarire nayo mĩaka ĩrĩ. Na rori ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩrekire. Ai, hihi we ũhana Jona. Na ndũganacoke kũrumithania andũ na Jona. By the way, mũndũ wothe wanatungata Ngai, tiga kũmũringithanagia na andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkerwo ĩhĩ, ningĩ ũkerwo tokai, rori ĩno itawa nĩ rĩroimire ĩ. Ũgĩthiĩ ũkamĩoya ũkamĩhutahutia. Ĩgathiĩ ningĩ mwaka ũngĩ mũgima ĩtarĩ yeka ũndũ. Tondũ nĩwe Ngai arathimĩte moko-inĩ maku. Nĩwe wohoretwo. Nĩ mũkũruta wĩra na favor ya Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ mũkũ experience. Tondũ kuohorwo, wohoragwo nginya itũra rĩrĩa ũrĩ rĩkamenya wĩ muohore. Wohoragwo nginya gwaku mũciĩ gũkamenyekaga wĩ muohore. Ona kũrĩa ũrutaga wĩra gũkamenyekaga wĩ muohore. Na arĩa mekũrũa nawe na mekũgariũrana nawe Ngai akamathengia. Tondũ rĩu tiwe ũrerũĩrĩra. Ngai arĩgĩkũmenyagĩrĩra. Ũthamaki ũrĩgĩkũmenyagĩrĩra. Ngai kĩmenyerere ihinda-inĩ rĩrĩ. Hote kwaria kiugo gĩaku na hote kwaria mũgambo waku. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũrathima Na Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake. Na nĩkĩo ndĩramwĩra ndĩ haha ngĩmwĩra inyuĩ mũrĩ ohore na nĩ mũkũmenyererwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, Ngai arĩkũgitagĩra mĩtino-inĩ yothe ya barabara. Ngai arĩkũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe moru. Ngai tũmenyagĩrĩre ona rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ waku, ona rĩrĩa twĩ biacara-inĩ citũ, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo, Ngai tũmenyagĩrĩre. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka, Ngai tũmenyagĩrĩre. Tũkĩrĩa na tũkĩnyua, Ngai tũmenyagĩrĩre. Ngai tũgitagĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũgitagĩre ũru-inĩ wothe. Ngai tũgitagĩre mĩbango-inĩ yothe ya Caitani. Bwana asifiwe sana. Ngai tũgitagĩre kũrĩa guothe tũkoragwo twarĩirwo mĩano, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo maitĩte ũrogi harĩa ũgeraga, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohete njĩra ĩrĩa ũgeraga. Ngai ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera, na tondũ tũrĩ ohore ithuĩ tũtiĩnyitio nĩ ũthamaki wa nduma. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ ahoi mĩhianano, ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ ago na aragũri, matiĩkũnyitia. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ kĩgongona kĩa Baali, gĩtiĩkũnyitia na gĩtiĩkũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na ũira wa Jesu Kristo, we ikara na ũira waku na ndũgetigĩre kũũruta. Ũira ndũrutagĩrwo andũ angĩ, ũrutagĩrwo acio matetĩkĩtie, ũkamonia ũrĩa Jesu ekĩte. Gũtũngana na mwarĩ wa ithe wanyu ti ũira, nĩ kũraha mũrahaga wega wa Ngai. Nĩ ũira na njĩra ĩngĩ, no niĩ nyonaga nĩ kũraha wega wa Ngai, nĩ kwambararia Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatano, ningĩ o hĩndĩ ĩyo atanahũndũka acoke kwao, akĩĩrwo atĩrĩ, no gĩcoke ũthiĩ kwa Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Shafani ũrĩa mũthamaki wa Babuloni atuĩte barũthi wa matũũra ma Juda. Mũtũũre nake kuo, hamwe na andũ arĩa marĩ kuo, o na kana ũthiĩ handũ o hothe harĩa ũkuona hangĩkwagĩrĩra. Nake mũnene ũcio wa arangĩri agĩkĩmũhe irio o na kĩheo, akĩmũreka ethiĩre. Ugai ameni. Laini ya gatandatũ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩthiĩ kwa Gedalia wa Ahikamu o kũu Mizipa, agĩtũũrania nake kuo hamwe na andũ arĩa angĩ maatigĩtwo bũrũri ũcio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ wega kũmenya Gedalia wa Ahikamu waku nũ. Nĩ wega kũmenya Gedalia wa Ahikamu waku-rĩ, Gedalia wa Ahikamu waku nũ? Ũrĩa ũnengeretwo nĩgetha ũtũranie nake na ũtũranie na andũ arĩa angĩ matĩĩte Gedalia wa Ahikamu. Andũ monete nĩ ũratwarana na mũnene-rĩ, nĩ magwĩtigagĩra we? Na nĩho level ĩrĩa twendaga gũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arokũhe hinya na Ngai arokũhe ũtorania na Ngai arokũririkana. Thiĩ handũ harĩa hothe ũngĩona nĩ harakwagĩrĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ ka nene magĩatha Jeremia, tondũ ona ohorwo, ohorwo ohorwo biũ, nginya ohorwo, nginya passport ciake ciohorwo, visa ciake ciohorwo. Na ta reke ngwĩre, mũkuohorwo nginya cioho-inĩ iria muohetwo nĩ mabũrũri macio mũrĩ. Maratathi nĩ mekũmũhe makĩendaga na matekwenda, tondũ nĩ maramũbatara, no metuaga matiramũbatara. Mekũmũhe piũ maratathi. Na mũtikamakio nĩ maũndũ, kana mwĩtigĩre. Bwana asifiwe sana. O harĩa mũkwenda gũikara ikarai ho. Na ndũgaikare ho na thĩna tondũ wĩ muohore. Thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Jeremia akĩrwo tondũ nĩ mũndũ wa Ngai akĩrwo aikare harĩa hothe ekwenda gũikara. Akĩrwo ethurĩre harĩa ekwenda gũthiĩ. Na we tondũ nĩ wĩthurĩire kũu bũrũri ũcio, ndũkagĩe na roho wa ũiru, ndũkagĩe na roho wa gũthangania. Gĩa na ngoro njega na meciria mega. Uge wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrokorwo igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũtonga wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. To tũrĩ ohore, nĩ tuohoretwo mathĩna-inĩ, nĩ tuohoretwo mathirĩ-inĩ, nĩ tuohoretwo roho-inĩ wa kũharagania na kũhurunja. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũyũ amũtoranĩrie na Ngai ũyũ amwĩke maũndũ mega. Tũrania na andũ acio wega toguo Jeremia atũranirie na andũ. Ikarania na andũ acio wega no ndũgeke mĩkĩre yao ya maũndũ akorwo matiĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ, akorwo matitungataga Jehova Jire, ndũkainamĩrĩre ngai ciao. Ngai akĩaria na Isiraeli akĩmera mabũrũri marĩa mũgathiĩ marĩ ma ndũrĩrĩ, mũtikaneke mĩtugo ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai mwene ũhoti. Twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohorera ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ kuohora moko maitũ. Nĩ mekwamũkĩra ũtonga mũnene. Nĩ mekwamũkĩra hinya mũnene. Nĩ mekwamũkĩra o kĩrĩa mũndũ atũraga erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane, wĩhokeku waku reke wonekane. Wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwĩhokeku mwene thayũ, wĩ mwĩhokeku mwene hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakũhoya mũno mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria meciria maya makwa na ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatheria nginya kĩgongona gĩkĩ tũrathimaga twĩ thĩinĩ wakĩo. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tuohorwo guoya-inĩ wa maũndũ marĩa manatũguoyohia wĩra-inĩ waku. Nĩ tuohorwo cioho-inĩ cia mathĩna marĩa manatũma tuone Ngai wakwa mwathani wakwa maũndũ ta me maritũ. Nĩ watuohora rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mathirĩ-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mathĩna-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mĩrimũ-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora maũndũ-inĩ mothe moru marĩa manathĩrĩrio thĩinĩ witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora ũgo-inĩ na ũragũri na kũrĩa twanaikio na marĩtwa maitũ manaikio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watuohora kuo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mĩrimũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na maruo ma mwĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na maruo ma ngoro, maruo ma meciria. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Njũĩ niĩ wĩ Ngai wĩgocithagia na wĩkaga maũndũ manene. Njũĩ niĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwambararia andũ arĩa marĩ ake. Njũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra na Ngai ũtũgitĩire. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake mũthenya na ũtukũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũrĩ hinya mũingĩ, we ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, rũĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku. Tuohore mũrĩithi ũrĩ tha, tuohore mwene thayũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we Ngai wĩ mũtheru, tũiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩama moko-inĩ maku. Aya othe nĩ ohore, arĩa maigua mũgambo ũyũ nĩ ohore, na arĩa mekũigua thutha ũyũ nĩ ohore, na arĩa megũtũra maiguĩte nĩ ohore, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, wĩgocithie na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, aya matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, aya matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro. Na tondũ nĩ wamohora rũcinĩ rũrũ, hinya wa gũtorania nĩ ũkuonekana moko-inĩ mao. Twarana hamwe nao mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twarana hamwe nao mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndahitha wĩra waku thakame-inĩ theru ya gatũrũme, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai mwene ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ ndoiga wĩ Ngai ũteithagia andũ ake, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai wohorete andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Mũrungu mwene riri, Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũroambarara mũno mũthenya na ũtukũ, ũrotũgĩra mũno mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai ũtuohorete, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku makiumagara, ona arĩa marĩ mawĩra-inĩ kwa warĩ ũtukũ, na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Ndametĩria ũgitĩri mwega, twetigithũkania na mikosi yothe ya Caitani, twetigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, tweyohorania na ruo ruothe rwa ndamathia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre tu na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, tũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ũru o wothe, tũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano, arĩa maitaga thakame na arĩa mahaĩnjakaga andũ, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyerere, tũgitĩre Ngai wa igũrũ, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku na ndawambararia na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa indo iria andũ aya marutaga na iria manaruta na iria marutĩte ona iria marĩrutaga ciĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ arĩa marutĩte taithi na arĩa mekũruta taithi. Nĩ thengio nĩ arĩa marutĩte sadaka ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, tondũ nĩ ugĩte nĩ ũrĩ confirmaga wĩra wa moko ma andũ aku na njĩra ya kũmarathima. Marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre kambuni ciao, marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ biacara ciao, marathimĩre ũrĩa mũndũ areka Ngai kĩgongona kĩa ma, ũndũ ũrĩa mareka wa gũgũteithia na wa gũkũgocithia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, ndamahitha wega-inĩ waku, ũtugi-inĩ waku na thayũ-inĩ waku, na hinya nĩ waku mwene ũhoti. Ndamatiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha ũmatungate, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, no twakĩgĩa na ihinda rĩega, na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria no tũkuonana gĩthaa gĩa thaa inya, kuma thaa igĩrĩ tuigire nginya thaa inya ĩkoragwo ĩ repeat, na nĩ ndĩrakenire mũthenya wa ira gũkorwo repeat ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ya Jambo Radio. Nĩ wega tũ repeat-age ũndũ ũrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo, andũ makĩririkanio ũhoro wa kũguũrĩrio. Mũbango ũcio nĩ ngwaria na Ibra agerie kũũbanga nĩgetha maũndũ mothe tũgakorwo tũraririkanio tũrathomete kũguũrĩrio ĩ o na noyo tũraingĩra ĩ, reke tũririkanio maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩ, o repeat reke ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ĩkoragwo ĩgĩtũririkania na ĩgĩtũruta maũndũ mega mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na kĩrathimo kĩrĩa ndamũrathima nakĩo na ndĩmũrathimaga nakĩo kĩromũkinyagĩrĩra nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Relax na ũgĩe na thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Hũmũka, tiga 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 kũmaka na ũtige gũ tense. Bwana asifiwe sana. Wĩ guoko-inĩ kwega kũrakũmenyerera, wĩ kĩgongona-inĩ kĩega kĩrakũmenyerera, wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na nĩ gũgũkũnyitĩrĩra rĩrĩa watua kũhigũka. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bye bye. God bless you. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno. We ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara o na ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgaacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara o na ũmwe ũhaarĩrĩirio kana ita rĩhaarĩrĩirio rĩkũgaacĩra tondũ ndũrĩ watoorio. Wĩ Ngai ũtatooragio nĩ mbaara, wĩ Ngai ũtatooragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatooragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ we ũtheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. No ũkoiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgooca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgooca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbaara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ njetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩ njetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩ njetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ njetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monũhaga. No ngakena na ngamenya monũhaga mĩĩrĩ no matiũnũhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petero na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩyonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩ yetigĩra, Ũkĩmwĩra ahingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩ gĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo na ũmwe ũkora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo na ũmwe ũkũguoyoha kana ũgwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ, na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, nĩwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngehoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩndĩmwenda, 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 na mũthenya ũmwe nĩngamuona ũthiũ. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers, singles na nĩo makarĩ host, na couples, young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩ mwĩtĩre, nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Haleluya. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na wĩho nĩgetha Ngai witũ akũhũthĩre. Wĩ hau nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Niĩ ndĩ haha nĩgetha hũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩ kũraihu na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, inyuothe mwĩho nĩgetha mũhũthĩrwo ta rũhiũ rwa Jehova, mũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna kesha kũrĩa Gĩthũrai 44. Pastor Maina wa Thĩka nĩokire na akĩnjĩra ena crusade na akĩhoya kĩrathimo na ngĩkena mũno, na ngĩra Ngai amũrathime na amũririkane. Ũguo kwĩna crusade ĩrathiĩ na mbere, ndĩraririkana wega itũra rĩu, no Pastor Maina nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩra nĩ itũra rĩrĩkũ, nĩ marĩtwa maranyitana na wĩra ũcio ũraruta marariganĩra, wĩra ũcio ũraruta Ngai akũrathimĩre guo na wa meciria macio ma kumagaria kiugo kĩa Ngai. We wonire nĩ wega ũke ũgĩre kĩrathimo kũrĩ thoguo, ndakũrathimĩra ũguo wĩrirĩirie. Nĩ kũrĩ matabataraga kĩrathimo, Kũrĩ matabataraga kũũria rũtha, na kũrĩ matabataraga kwĩrwo. No nĩ kũrĩ mabataraga kwĩrwo, nĩ kũrĩ mabataraga kũũria, na nĩ kũrĩ mabataraga kuuga. Rĩu we nĩwe ũkũmenya wĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 40. Na nĩ tũthomete na tũgakinya nginya harĩa kamũraini ka 7, na nĩho tũkwambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia 40 kamũraini ka 7. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio o ene, ona andũ ao maiguire atĩ mũthamaki wa Babuloni nĩatuĩte Gedalia wa Ahikamu barũthi kũu bũrũri ũcio, na akamũtua mũrori wa andũ othe, arũme ona andũ a nja, ona ciana, arĩa athĩni mũno a bũrũri ũcio, arĩa matahirwo magatwarwo Babuloni rĩ. Bwana asifiwe sana. Hagĩgĩthiĩ kwĩ Gedalia kũu Misipa andũ aya, aiguĩka nĩathura mũndũ ũyũ gwetwo Gedalia wa Ahikimu. Hagĩgĩthiĩ, maandĩko maroiga hagĩgĩthiĩ kwĩ Gedalia kũu Misipa andũ aya magĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio wathurĩtwo nĩ mũthamaki wa Babuloni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ arĩa mathire rĩ nĩ Ishumaeli, Bwana asifiwe sana, wa Nethania, na Johanani, na Jonathan, na ndiũĩ kana Jonathan ũyũ rĩ nĩ ũrĩa wa kanyũmba karĩa, Bwana asifiwe sana, ariũ a Karea, na Seraia, nĩ tũkũmenya na Seraia wa Tanihumethu, na ariũ a Efai ũrĩa Mũnetofathi, na Jezania mũrũ wa Mũmakathi. Hĩ, maya marĩtwa rĩ, o ene ona andũ ao mathiĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue. Nake Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani akĩĩhĩta akĩmeera o ene ona andũ ao atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei. Tũrai bũrũri ũyũ na mũtungatagĩre mũthamaki wa Babuloni, na nĩ mũrĩonaga wega. Bwana asifiwe sana. Amathĩrĩria gũtungatĩra mũthamaki wa bũrũri ũcio nĩgetha marĩage na manyuage. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũtungataga athamaki nĩ ũndũ wa payslip. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũtungataga nĩ gũtindĩkwo nĩ mathĩna, na tũkĩmenyaga ũyũ manager ũyũ nĩ ta mũthamaki wa Babulon, ũkeĩtania nake tu nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gedalia wa Ahikamu, andũ arĩa mathire kũu Misipa kũmuona, Aishumaeli na Nethania, akĩmahinyĩrĩria mũno, akĩmera, Bwana asifiwe sana, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, athĩkĩrai mũthamaki ũyũ wa Babuloni, nĩ mũrĩonaga wega, nĩ mũkũgaĩrwo mĩgũnda, kana andũ meragĩrwo maũndũ marĩkũ, nĩ mũkũgaĩrwo ithaka, manyũmba marĩa matigĩtwo nĩ settlers ma athũngũ, manyũmba marĩa mamomoku Nairobi na andũ rĩngĩ nĩ makuire, nĩ mũkũgaĩrwo, mĩgũnda ĩrĩa yonekaga ta ĩtarĩ andũ maramĩ-claim, nĩ mũkũgaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na wabici ĩtagwo dormant office thĩinĩ wa government offices, ona thĩinĩ wa parastatals, andũ matakinyagĩra dues ciao, indo icio nĩ mũkũgaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga mũthuri ena ploti agũrĩte na agaka, na ndonetie mũtumia, ndonetie mwana wake ona ũmwe, Atĩ tondũ ũngĩonia mũtumia nĩ ekwendia acoke kwao, kaba ũmuonie endagia agĩcoke kwao gũkĩra ikĩrĩo nĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona acoka kwao rĩ, ikũrĩo no andũ. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũhoti na atũhe ũgĩ. Mũthamaki ũyũ wa Babuloni nĩ arĩ na hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na nĩho hatũmire mũthamaki Sedekia athire, tondũ nĩ athĩtwo maita maingĩ mũno ũhoro wa ũrĩa egwĩka igũrũ rĩa mũthamaki wa Babuloni. Nake mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gedalia wa Ahikamu akĩra andũ aya a Jonathani, a Karea, a Seraia, Tanihumethu na ariũ a Efai Mũnetofathi na Jezania mũrũ wa Mũmakathi, o ene na andũ ao, makĩrwo na andũ ao, ĩkai atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Sefani akĩĩhĩta akĩmera o ene ona andũ ao atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, tũrai bũrũri ũyũ na mũtungatagĩre mũthamaki wa Babuloni, nĩ mũrĩonaga maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩkua na mũthamaki ona e mũru, ona e mwega, ona atarĩ mwega, ona aigananĩirie, arĩo makarĩo hamwe nake, oragana makoragana hamwe nake, atunyana magatunyana hamwe nake, nĩgetha monage maũndũ mega. Tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Gedalia wa Ahikamu atuirwo barũthi mũnene mũno hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Bwana asifiwe sana. Na atuo barũthi, andũ makĩbanga gũthiĩ kũmuona, tondũ wĩ gũtuĩka barũthi rĩ, wĩ hakuhĩ na mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndũkanatuĩre andũ arĩa wonaga magĩkuĩrĩra he mũthamaki ũguo, marĩ akuhĩ, marĩ araihu, marĩ aceke, marĩ atungu, nĩ mendaga maheo gaturwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ makoragwo macuĩtwo nĩ mũkuona maũndũ mega. Ũguo noguo gwatũraga ona tene, na noguo kwarĩ ona rĩrĩa tũteũĩ, na rĩrĩa twambĩrĩirie kwĩmenya, ona rĩu tũremenya biũ. No rĩu nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio na gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire, na kwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, na kwanĩrĩra mũno na kuga wega ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie, nĩ wega tũkahingũka maitho na ithuĩ tũgatua matua mega, ta andũ arĩa manatua matua ma kuga ĩhĩ, mũthamaki Sedekia ndũkũraga Jeremia, ndegũkuĩra gũkũ. Gũtironeka andũ a gĩthemba kĩu, na kũngĩoneka andũ a gĩthemba kĩu, akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Maathai, akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin, akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Ikamba, gũgũtuĩka nĩ atuĩka mũkabira. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ ũrutani-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ona kũu kwanyu wĩra-inĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkoraga andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ ma supervisor, andũ makeyendithĩrĩria kũrĩ anene, ona no ũkore angĩ mareyendia makeyendia kĩmwĩrĩ kũrĩ anene acio nĩgetha mendwo, nĩ gwetha favor. Ti hĩndĩ ũndũ ũyũ wambĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ ũkoraga rĩrĩ, maibata nĩ atũrutaga, nĩ atwĩraga ũhoro wa mũndũ marutaga wĩra nake kũrĩa kwa UNEP. Arĩ ndereba mũnene wa ambassador, na nĩ athiũrũrũkaga na maambassador marĩa makoragwo Kenya. Ti kũndũ kũingĩ kwa ambassador atarutĩte wĩra by then, e ndereba mũnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ gwitũ ona gũtarĩ na nyũmba thiminde thĩ, nĩ gwaceraga ngari cia Mercedes cia namba ndune, Nissan cia namba ndune, na nĩ ndĩciririkanaga ciothe. Na gakari karĩa gacerire kuo kanini nĩ Nissan, Nissan Urvan. No icio ingĩ ciothe ciakorwo irĩ makari manene ma Range Rover, Mercedes. Rĩu tũkiuma thukuru tuokaga kwĩrorera Mercedes icio. Rĩu nginya na reke ngwĩre ciana no ciana, atĩ ona twathoma tũkĩũrio ũkenda gũtuĩka kĩ, ndiũĩ kana nĩ mworagio ũguo. Niĩ ndoigaga ngenda gũtuĩka ndereba ĩ, hane ta baba witũ ndwarithagia ngari nene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwĩciria ciana nĩ ituaga matua na kĩrĩa irona na kĩrĩa ireretwo nakĩo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ atwĩraga nĩ harĩ mũndũ wendete kwĩyendithĩrĩria mũno, harĩ mũnene. Mamwĩtaga mũthũngũ nĩ anjũrĩtie, nĩguo mamwĩtaga. Tondũ magĩkinya wĩra magĩcaina attendance record. Na rĩngĩ akinya acereirwo na ndagĩka 5, mũthũngũ no kanjũrĩtie, nĩ akinyĩte, na ndoragio na ndoĩkaine. Na arĩ wa gũthambia ngari, Mwathani arogocwo. Arĩ T-man, metagwo T-man kana T-girl, arĩ messenger, office messenger. No nĩ arona nĩ arorio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu metagwo mũthũngũ nĩ anjũrĩtie akwenda kwĩyendithĩrĩria harĩ mũndũ ũcio, na no mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgwati. Ũngĩmenya mũndũ nĩ wa gĩthemba kĩu gĩa kwĩyendithĩrĩria harĩ mũnene, no agerithie rũrĩrĩ ngero, no agerithie andũ ake ngero. Mwathani arogocwo. No aninithie andũ othe nĩgetha endwo nĩ mũthũngũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagire atĩ matereba gũgĩtuĩka tondũ akĩandĩkĩtwo ta ndereba wĩra ũgĩkĩaga, gũgĩtuĩka nĩ egũtigĩrwo ngari rĩmwe. Nĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga baba witũ atũhe ng'ano icio, no nĩ ndĩciroraga ngakĩona nĩwe warĩ mami witũ, nĩwe warĩ baba witũ mahinda macio. Agĩtigĩrwo ngari, agĩkĩrwo rĩu we nĩwe ũrĩgĩthambagia ngari ya ambassador, nĩwe ũrĩmũgĩraga kũndũ kũna. Wewe mweri ũcio ũmwe anenehete gũkĩra ambassador. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgano ona twanaheo na mũtumia wakwa Reverend Lecho, nĩ mũtumia ũmwe manakorwo na baba mũno mawĩra-inĩ macio. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩ gũkoragwo na andũ a gĩthemba kĩu, nĩ gũkoragwo na andũ a kwenda kwĩyendithĩrĩria harĩ mũndũ, andũ a kwenda kwĩnyitithania na mũndũ nĩgetha mendwo. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩo macukanaga, nĩo mathiganaga andũ arĩa angĩ, na nĩo makinyagia riboti kũrĩ anene, metagwo kunda ngũtũme. Andũ acio mekuo na marĩ kuo ona mothamaki-inĩ marĩa marĩ mbere, na to bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩ yothe nĩ gũkoragwo na andũ metagwo kunda ngũtũme. Ngwĩciria nĩ mũmoĩ, no ndũkũmagweta haha woro-inĩ, we wamamenya ũgakira. Tweranire tũgakiragia kanua to tũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkoraga kwĩna kunda ngũtũme. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati. Nĩo ndakwĩra maninithagia itũra tondũ makoragwo marĩ andũ very senior. Maninithagia families. Nĩo mamenyaga tũtũra-inĩ rĩ, tũmĩgũnda tũrĩa tũiyĩtwo kana tũrĩa tũtigĩtwo ũguo, kana tũrĩa andũ makuire na tũtikinyagĩrwo, tũkaigua nĩ kagarũrwo. Ona nĩ kũrĩ kangĩ kerĩgĩte kũrutwo death certificate na mwene e muoyo o gũkũ Nairobi ĩno. Waganu ũrĩa wanakorwo kuo gũkũ nĩ Ngai atũteithie. Gakĩrutwo death certificate, na hĩndĩ ĩyo ithe wa mwanake ũcio twarutaga wĩra nake kũrĩa cooperative, no gakĩruta mũgũnda kao, gakĩrutwo death certificate haha Nyamakĩma, na gũtuĩka nĩ akuire, no ndakuĩte. Mwanake ũcio nĩwe wathire akiuga ĩhĩ baba ndakuĩte. Mũtongoria ũcio aconokire mũno, na matiatunyanire, ti andũ arĩa matunyĩkaga indo. Akĩmwĩra nĩ agerie, na ũndũ ũcio ũkĩrega kwanĩkwo tondũ mbeca no ciakĩhũthĩkire. Nĩ kũrĩ andũ marutagĩrwo death certificate na matikuĩte. Ona nĩ kũrĩ athuri manakuithia atumia, nĩ kũrĩ atumia manakuithia athuri. Nĩ kũrĩ andũ mahenanagia ciana ciao nĩ ikuĩte nĩgetha mahotherwo tu. Nĩ kũrĩ andũ me tũmĩtugo tũu, na tũmĩtugo tũu nĩ tũkoragwo twĩkuo ndũrĩrĩ-inĩ iria itoĩ Ngai, na ndũrĩrĩ itoĩ Ngai nĩ rũruka o ruothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nake Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani akĩĩhĩta akĩmeera o ene o na andũ ao atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, tũũrai bũrũri ũyũ na mũtungatagĩre mũthamaki wa Babuloni, na nĩ mũrĩonaga wega. Ĩ maga kũmũtungatĩra, matikũheo ithaka. Ĩ maga kũmũinamĩrĩra, matikuona wega. Ciana ciao ikũbutanio mawĩra. Na ũndũ ũyũ nĩ ũrĩte thĩ ĩno ya Ngai, atĩ ndaikarĩra gĩtĩ andũ arĩa othe mararĩ ho ngamathenge. Na Kenya rĩ, yahanire tarĩ yo routine. Clerk ũrĩa wĩ wabici akoragwo akĩmenya ndĩkuo wĩra mĩaka 5, MP kana senator kana governor aingĩra ũngĩ, niĩ nĩ ngũbutwo wĩra. Makona wasiwasi tondũ we wandĩkĩtwo regime ya mũndũ ũyũ, ũyũ ũngĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ona ithuĩ rĩrĩa twakorwo cooperative, tondũ itĩ icio nĩ kũrũĩrĩrwo ciarũagĩrĩrwo cia machairman na kĩ, nĩ wamakaga ũkaigua mũndũ ng'ani angĩingĩra rĩ, tũngĩbutwo ithuothe, mũndũ ng'ani angĩingĩra rĩ, tũngĩbutwo ithuothe. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na guoya ũcio. Rĩu nao andũ aya meragwo nĩ mũkuona maũndũ mega, nĩ mũkwĩyonera maũndũ mega. Na nĩ kũrĩ andũ mandĩkagwo kambuni-inĩ magoka na ruo rwa andũ arĩa maracaini. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ matimenyekaga, mamenyekaga mũno. Akamenya ndathi kũhoria mwaki wa ng'ania. Ta rĩu kũrĩ wandĩkirwo kũrĩa my wife arutaga wĩra, Ngĩra my wife ũcio oka gũkũnina, oka gũkũbuta nĩ roho wa ũiru. Noguo noguo gwaikarire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũndũ ũcio wa kwenda gũkorwo makĩĩtania na mũnene nĩgetha marĩe na manyue na makũhatĩrĩrie we. Andũ, mũndũ ũyũ wa Ngai Gedalia mũrũ wa Ahikamu akĩra andũ acio mathire kũmuona, menyai mwage kũinamĩrĩra mũthamaki ũyũ wa Babuloni, tondũ mũtikũrĩa na mũtikũnyua na mũtikwĩhumba. Ta reke tũigue ũndũ ũcio ũngĩ wekĩkire nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa raini ya 10. Naho ha ũhoro wakwa niĩ mwene-rĩ, ngũtũũra o gũkũ Misipa nĩgetha ndĩmũrũmagĩrĩre harĩ Akalidei arĩa marĩũkaga kũrĩ ithuĩ. Ndĩmũrũgamagĩrĩre, ĩni nĩnguonete nĩndahĩtia tondũ ũguo tiguo ndĩrekĩte kĩrĩa. Ndĩmũrũgamagĩrĩre harĩ Akalidei arĩa marĩũkaga kũrĩ ithuĩ. No inyuĩ-rĩ, mwĩthondekere ndibei na mwĩgethere maciaro ma hĩndĩ ya ũrugarĩ, o na maguta mwĩigĩre mũthithũ, mũgĩtũũre matũũra manyu o marĩa mwĩgwatĩire. Mwathani arogocwo. Akĩmatara akĩmera tondũ gũkũ nĩ kũgĩaga hĩndĩ ya ũrugarĩ-rĩ, inyuĩ-rĩ mũtikagĩe na thĩna. Nĩndĩrĩmũrũgamagĩrĩra harĩ Akalidei arĩa marĩũkaga kũrĩ ithuĩ. No inyuĩ-rĩ, matũũra marĩa mũgũthiĩ-rĩ, rutai wĩra, mũige maguta, mũige ngano, mwĩigĩre mũthithũ, na mũtũũre matũũra manyu mwĩgwatĩire mo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwathi kũrĩa mũtigathiĩ gũkoma. Akĩmatha ũguo tondũ nĩwe watuĩtwo barũthi nĩ mũthamaki ũyũ wa Babuloni. Ũguo nĩ arĩ na ũũgĩ na nĩohĩgĩrĩire ũrĩa bũrũri ũcio ũthiaga. Nĩamenyaga kwĩ hĩndĩ ya ng'aragu, kwĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ, na nĩguo nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ya ũrugarĩ, gwakoragwo ona gũkũ Kenya noguo gũthiaga. Nyeni itironeka ciĩna goro, nyanya itironeka, itũngũrũ itironeka, nĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nao magĩtarwo ũguo nĩ barũthi ũyũ watuirwo mũnene nĩ mũthamaki wa Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na makĩrwo megethere maciaro meigĩre, methondekere ndibei meigĩre, methondekere indo ciothe iria ibataraga mũndũ meigĩre. Ũguo akĩmatara ũguo na akĩmera matũũra-inĩ marĩa mũrĩ-rĩ, mũmegwatĩre matuĩke manyu, mũtikae gwĩtigĩra. Rĩu ũgĩtũmĩtwo nĩ barũthi-rĩ, ona andũ arĩa manatũmwo magatunyane mĩgũnda-rĩ, mathiaga na marũa ma mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ. Ona arĩa manatũmwo makamomore nyũmba na makanitha-rĩ, mathiaga na marũa ma mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ. Ũguo no ũgĩthiĩ kũhũra thimũ ũgakĩũria, ndũmĩtwo nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri? Yes. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩni, ĩ maya marũa ndũhũre thimũ. Nĩ mũrũ wa ithe ũtũtũmĩte gũkũ. Ugai ameni. Na nĩ makoragwo na mwĩtĩo ũcio. Mathiĩ kwĩgwatĩra makĩmenya, nĩ barũthi ũtwathĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ barũthi ũtũmanĩte. Gedalia wa Ahikamu kaĩ mũtoĩ nũ? Ĩ nĩ mũramenya hihi nũ ũcio ũtũtũmĩte gũkũ? Rĩu andũ magĩthiaga makegwatĩra ituamba iria njega, makegwatĩra ng'ũndũ iria njega, matũũra marĩa matũgĩru, tondũ no atũmana nĩ Gedalia wa Ahikamu na atuĩtwo mũnene nũ? Nĩ mũthamaki wa Babuloni. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũtahano. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmera ona mwakinya kũu inyuĩ mũtigaikare ta andũ a Wandaho, mũikare ta andũ a mũthamaki wa Babuloni, mũikare ta andũ mathĩtwo nĩ Gedalia wa Ahikamu. Ũguo na makĩgwatĩra matũũra macio mathiaga kwĩgwatĩra mamenyitĩrĩire wega. Mwathani arogocwo tondũ wa ũrĩa wathanĩte na ũrĩa wamatha. Na akĩmera hĩndĩ ya ũrugarĩ-rĩ, mwĩgetherei irio cianyu mwĩigĩre, mwĩhũrĩrei maguta manyu, mwĩgetherei irio cianyu. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũu mũrathiĩ nĩ gũkaga ũrugarĩ, mwĩigĩrei irio, na mwakinya matũũra-inĩ macio mwĩkinyĩre ki. Na tondũ mĩaka 70 nĩ hĩndĩ ĩrakĩambĩrĩria, mũrakĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũrathi warekereirio nũ? Nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremiah. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, o ũguo taguo hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi othe arĩa matũire Moabi, O na arĩa maatũire thĩinĩ wa ciana cia Amoni, o na arĩa maatũire Edomu, o na arĩa maarĩ mabũrũri mothe, maiguire atĩ mũthamaki wa Babuloni nĩatigĩtie matigari ma Juda, o na agatua Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Shafani mũrori wao-rĩ, Ayahudi acio othe magĩkĩhũndũka moimĩte kũndũ guothe kũrĩa maaharaganĩire, magĩcoka bũrũri wa Juda. Magĩkinya he Gedalia o kũu Mizipa, magĩĩthondekera ndibei, o na makĩgetha maciaro ma hĩndĩ ya ũrugarĩ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguagwo nĩ aikarĩra gĩtĩ-ĩ? Bwana asifiwe sana. Andũ makoiga ũcio rĩ, ũcio nĩ tũgũthũkũma, ũcio nĩ tũgũthũkũma. Na nĩ kũrĩ andũ mahenanagia magĩthurana, hĩndĩ ya gĩthurano. Ta rĩu Ngai amũrathime, ugai ameni andũ a Ngai. Gũkũ Kenya twanona bituko. Nĩ kũrĩ andũ manoka na slogan ya let the people decide, makeheria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu meheria Ngai, mũndũ agoka atengemanĩte tondũ nĩ andũ maradecide ti Ngai. Uge wa andũ tiguo wa Ngai, okorwo ndũrĩ wamenya. Twĩtaga bodi ya siri, ithuĩ twarĩ mwena ũcio wa kuga let the people decide. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mwanake mũnini wa mĩgomo, nĩ ndarĩ Gen Z wa hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ona nĩndekĩrĩtwo kamagazini-inĩ kamwe tũkĩnyua soda harĩa Ting'ang'a, twĩ rori igũrũ. Tukiuga tũrĩ bodi ya siri, bodi A. Bwana asifiwe sana. Na tuigaga let the people decide. Ũngĩatuonire na mĩcuba ya macoda kũu na mĩgate we, ndiũĩ kana nĩwakorereire hĩndĩ ya mĩgomo ĩyo ya Ken Matiba. Ai, gũkũ Gĩthũngũri-inĩ nĩndoigaga, ndoimagĩra gathanjĩ anake othe makoimũrũrũka. Andũ makĩ-decide tũkĩgwa ithuothe, arabu tũgĩcoka mũciĩ twĩnyihĩtie. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ kũrĩ slogan itarĩagĩra. Niĩ ndikoiga let the people decide rĩngĩ. Ngai witũ arotũteithia. Andũ aya nao makĩũngana, na ũmenye haha mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Juda rĩ, nĩ harĩ na matigari ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Nĩwe ũgoka kũgutũka. Mĩaka 70 nĩ yathira. Ũguo no kũrerwo ararerwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai nĩ arĩ tha we. Ngai witũ nĩ arĩ tha we. Na ithuĩ twarĩ a kĩama kĩmwe na baba witũ, na baba witũ kwĩ hĩndĩ anyitirwo, okire kũrutwo nĩ Paulo Moite gũkũ Gĩthũngũri. Tondũ twagwa mwena ũyũ ũngĩ rĩ, twagwa let the people decide rĩ, tũkĩingĩra Safina ya Moite. Ithuĩ tũtũrĩte tũgeretie ũteti no ndũrĩ watwĩtĩkĩra biũ. Mũthee nĩ okire na akĩnyitwo na akĩhingĩrwo Gĩthũngũri, arĩa macapotaga Paul Moite hĩndĩ ĩyo. Rĩu naniĩ ngĩgĩthiĩ gũkĩmũrora na mũgate, tondũ nĩndaigua mũndũ anyitwo athiaga kũrorwo na mũgate nuthu na soda. Ndiũĩ kũrĩa ndarutire mbeca cia mũgate nuthu na soda. Mũthamaki anga no tũgeretie gũkĩrũĩrĩra. Ũi, angĩkorwo ũguo nĩguo Jeremia akiugire, angĩkorwo wanjiarire ngĩtuĩke o mũtetania rĩ, kĩe ngĩtetanie. Mwathani arogocwo. Na Isaia na arĩa angĩ. Kĩama gĩa Safina ngũcia no mũkĩririkane kĩa Paul Moite, twarĩ akĩo gũkũ Gĩthũngũri, na ithuĩ twakoragwo tũrĩ o ithuĩ erĩ tu na baba witũ, na our brothers matiatũcapotaga. Aiaiya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ no akĩrĩ tha. Githĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ng'ano ciake, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake. Nĩ ndakoragwo tũũndũ-inĩ tũu, tũũndũ-inĩ tũu twa, tũũndũ-inĩ tũu, tũũndũ tũrĩa tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gũsupport mũthuri mũrata witũ wetagwo wa gũkũ Gĩthũngũri, wetagwo Jehu Gatabaki, wandĩkaga magazine yetagwo Finance. Na my cousin nĩ affectirwo hĩndĩ-inĩ ĩyo ya Jehu Gatabaki. My first cousin arutaga wĩra kũu kwa Finance. Tũkĩonanga nĩ kũrahũranwo, ithuĩ tũgĩkira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Arabu twanyihaga na tũkahonoka biũ. We, na mahoya maingĩ. Ĩtagwo thĩ, ĩ rũgendo rũraihu ĩno. Ũgĩgakinya hau ũkinyĩte rĩ, nĩ rũgano rũraihu na nĩ rĩ experience ya maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To gũkĩaria tũrakĩaria na tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩgetha ũmenye ona maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka ũmũthĩ rĩ, nĩ history. Na twathomaga history repeat itself rĩrĩa twakĩrĩ thukuru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arĩ o tha nyingĩ. Ngwĩciria ona inyuĩ mũrĩ o handũ tũrũgano tũu rĩ, mwarĩ atuo na nĩ mũtũĩ, na amwe mwarĩ a mwena wakwa nĩ harĩa tũtoaine. Andũ a bondi ya Siri moko igũrũ. Njũĩ mwarĩ a mwena wakwa nĩ harĩa tũtoaine tondũ mwarĩ kũraihu na niĩ ndakĩrĩ o gũkũ Gathanje. Bwana asifiwe sana. Ayahudi acio othe magĩkĩhũndũka moimĩte kũndũ guothe kũrĩa maharaganĩirie. Bwana asifiwe sana. Magĩcoka bũrũri wa Juda, magĩkinya he Gedalia o kũu Misipa, magĩĩthondekera ndibei, o na makĩgetha maciaro ma hĩndĩ ya ũrugarĩ maingĩ mũno, tondũ nĩ maigua nũ wĩ gĩtĩ-inĩ Gedalia. Bwana asifiwe sana. Gedalia wa Ahikamu nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana Danieli nĩ mũciare haha, tiga nĩ tũkũigua na nĩ tũkũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndona nĩ kwarĩ andũ akwa haha. Inyuĩ andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Mũreke mũririkane twĩ kanitha-ĩ, tũtikaingĩrie ciaca kanitha. Mũririkane twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-ĩ. Ĩ, no nĩ kũrĩ o tũrũgendo tũgĩthiĩte na Ngai witũ agatũhotanĩra, na Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga nyume baba thutha na ndahotaga. Baba witũ gũtirĩ kĩama gĩake kĩahotaga. Kĩhuro kĩa ũhoro nding'ũri. Ũcio nĩ kũmwenda ndamwendete mũno. Ndagũaga nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo Naomi ũyũ wa Mbui matiakĩrĩ airĩtu, tũirĩtu tũnini, hĩndĩ ona matangĩakiumĩrire, katigwo Naomi, Mwathani arogocwo, wa haha Gĩthũngũri, ũrĩ USA. Twathiũrũrũka kũu guothe kahũnĩra kũu kĩbaũ kĩa Boda City, Boda City. Let the people decide. Nĩ andũ maroiga. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru tondũ tũtiarĩhagwo. Rĩu nĩ kũheanagwo kanyamũ. Nĩ ũthiũrũrũke ũgũcoke ũinũke wĩ mũnyotu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩrũĩire wĩyathi wa multi-party. Tukwenda malipo ya uzeeni tuangaliwe mzuri. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 13 ĩgakiuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai. Ningĩ atĩrĩ, Johanani wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio magĩthiĩ kwa Gedalia o kũu Misipa. Haha nĩngwenda tũthikĩrĩrie wega. Makĩmwĩra atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Kaĩ ũtoĩ atĩ Balisi mũthamaki wa ciana cia Amoni nĩareketie Ishumaeli wa Nethania oke akũrute muoyo. No rĩrĩ, Gedalia wa Ahikamu ndaigana kũmetĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake Balisi rĩ, mũthamaki wa ciana cia Amoni rĩ, nĩoka na riboti ĩngĩ atĩ nĩareketie Ishumaeli wa Nethania oke akũrute muoyo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue raini ya 15 na tũthome ya 16 tũnyitithanĩtie nĩgetha tũrĩkie. Hĩndĩ ĩyo Johanani wa Karea akĩarĩria na Gedalia kũu Misipa na hitho, akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngorage Ishumaeli wa Nethania. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ũhoro ũcio. Ũguo kũraganagwo na hitho. Ameni. Wathoma gĩkĩ ũkameria na ũgakunya mahiga na ũgeka atĩa? Kaĩ angĩkĩruta muoyo, kaĩ angĩkũruta muoyo nĩ ũndũ kĩ? Nao Ayahudi othe monganĩte harĩ we maharaganio o nao andũ a Juda arĩa matigarĩte more biũ. No Gedalia wa Ahikamu akĩra Johanani wa Karea atĩrĩ, ndũgwĩka ũndũ ũcio, Nĩ ũndũ ũhoro ũcio ũkwaria wa Ishumaeli no wa njukũ theri. Nĩguo njukũ ũrĩa haha nĩ tũkwendwo twĩcirie kerĩ. Ũguo njukũ nĩ ciũragaga. Nĩkĩo ndakwĩra andũ aya kwĩyendithĩrĩria harĩ mũthamaki rĩ, nĩ makona njukũ njũru. Mangĩona ta ũrokĩria mũtwe mone ta ũkũrũgama MCA rĩ, ũkagũthwo. Mangĩona ta ũkũrũgama MP rĩ, ũkagũthwo. Mangĩona ta ũkũrũgama Senate kana governor rĩ, ũmakĩre rĩ, ũkabangĩrwo njama. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Niĩ nĩ ngũiguaga tũcokere rĩrĩ kuma 13 tũke tũthome yothe tũrĩkĩtie nĩgetha ũnyite wega tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 41. Twĩ raini ya 13. Ningĩ atĩrĩrĩ, Johanani wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio magĩthiĩ kwa Gedalia o kũu Misipa, makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njukũ matwara aya mwathani. Kaĩ ũtoĩ atĩ Balisi mũthamaki wa ciana cia Amoni nĩareketie Ishumaeli wa Nethania oke akũrute muoyo. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩmaramari. Ishumaeli wa Nethania rĩ, oke akũrute muoyo nĩ wa ikundi iria ciũraganaga na itimakaga. No rĩrĩ, Gedalia wa Ahikamu ndaigana kũmetĩkia. Na ndinamenya atĩrĩrĩ, aga kũmetĩkia nĩkĩ, ona gũtuĩka hakĩanda nĩ akĩrĩkĩrĩria oiga icio nĩ njukũ theri. Hĩndĩ ĩyo Johanani wa Keria akĩarĩrĩria na Gedalia kũu Misipa na hitho. Akĩmeta na hitho, makĩaria na hitho. Akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngorage Ishumaeli wa Nethania. Ũyũ ũrenda kũũraga Gedalia wa Ahikamu. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ũhoro ũcio. Kaĩ angĩkĩruta muoyo? Kaĩ angĩkũruta muoyo nĩ ũndũ kĩ? Angĩkũruta muoyo nĩ ũndũ kĩ? Arenda gũkũruta muoyo nĩ ũndũ kĩ? Nao Ayahudi othe arĩa monganĩte harĩ we maharaganio. Ũyũ arenda kũrũĩrĩra Ayahudi. Arauga kĩmũndũ gĩkĩ kĩrenda kuga nĩ gĩgũka gũkũruta muoyo rĩ, na nĩ ũtũcokanĩrĩirie rĩ, na ũgatwĩra tũgethe irio hĩndĩ ya ũrugarĩ rĩ, na ũgatwĩra twĩgwatĩre kũndũ kũrĩa kwega rĩ. Arenda ningĩ Ayahudi Juda maharaganio. Arenda ningĩ Juda maharaganio. Arenda gwĩtua atĩa mũndũ ũyũ, Mũishumaeli ũyũ, na gatũmĩ Ishumaeli ti twega. Mwathani arogocwo. Tũmĩishumaeli ti twega. Mũndũ tũtũ twa Hagari rĩ, nĩ tũkarehe thĩna thutha-inĩ. Ona haha nĩko kararehe kanua. Na nĩko karenda kũhũthĩka ũhoro wa kũragana. Tondũ ũgũita thakame matirĩ thĩna. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, twĩra-inĩ yake, nao Ayahudi othe arĩa monganĩte harĩ we maharaganio, onao andũ a Juda arĩa matigarĩte more biũ. Tũtigwĩtĩkĩra, ũyũ akiuga tũtigwĩtĩkĩra, tũtigwĩtĩkĩra Mũishumaeli ũyũ oke atũũrage. Mwathani arogocwo. No Gedalia wa Ahikamu akĩra Jonathan wa Karea atĩrĩ, ndũgwĩka ũndũ ũcio. Johanani agĩkanio akĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, ndũgwĩka ũndũ ũcio. Na ndĩramwĩta mũndũ wa Ngai no ndirĩ na rũgano rwake rwega nĩ tondũ wa ciĩko iria areka. Tũtiũĩ kana nĩ egwĩka thutha-inĩ maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova kana kũrĩkĩrĩria atĩa. Ndirĩ na rũgano rwa Gedalia wa Ahikamu no tũgũthoma hamwe nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio ũkwaria wa Ishumaeli no wa njukũ theri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 41 nĩho twakinyia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũtheretio nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40 na tũkarĩkia. Tũrorete kũingĩra Jeremia 41 tũhe ũũgĩ na ũmenyo no tũrĩithie no tũtungate. Ndatigithũkania andũ aya na ũru wothe wa Caitani, ndamatigithũkania na mĩkosi yothe, ndamatigithũkania na maruo mothe, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, kĩrathimo kĩrĩa gĩteithagia wĩra wa Ngai na kĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na ikuũ ciothe, ndamatigithũkania na mĩtino yothe, ndamatigithũkania na ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Honokia andũ aku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, honokia andũ aku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mangĩigua na mathĩkĩre uge waku, marute magongona marĩa wathanĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa mekũruta magongona marĩa wathanĩte, ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Arĩa metĩkĩrĩte na ngoro ciao na meciria mao, Jehova ũromarĩithia no matungate no mamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio njĩra-inĩ, ndamũtigithũkania na roho wothe wa carjacking, ndamũtigithũkania na roho wothe ũnũhaga na roho wothe ũragaga. Ndathĩrĩria kĩrathimo moko-inĩ manyu, ndathĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ mĩrĩ-inĩ ĩyo yanyu, ndathĩrĩria ũhotani igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mũraruta na igũrũ rĩa mĩciĩ-inĩ yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu iria irĩ mathukuru na iria irĩ mĩciĩ, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, rũciaro rwa atumia aya rũtikũnyaganio na rũtikũhurunjwo na rũtikũragwo. Rũciaro rwa atumia aya Mwathani nĩ rũgitĩre nĩ thakame theru ya gatũrũme. Ciana citũ irĩ mathukuru nĩ ngitĩre, matikũninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Anake aitũ marĩ makolenji nĩ agitĩre, matikũnũhwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Athuri na atumia aitũ matikũnũhwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We Ngai teithia andũ aku mahote gwĩthara, we Ngai teithia andũ aku mahote kwĩruta ho, o ta ũrĩa wathire Isiraeli na makĩigua na magĩgwathĩkĩra. Ona aya tũma magwathĩkĩre, matigithũkanie na ũru wothe wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. We Ngai kĩgongona kĩama wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndetĩkia ũtorania nĩ waku. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndũkareke tũtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkareke tũtorio nĩ ũru ona ũrĩkũ, ndũkareke tũtorio nĩ mĩnyamarĩko ona ĩrĩkũ. Ithuĩ tũtigũkua na tũtigũthirĩra kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩninani. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra Mwathani, nĩ tũkũruta magongona maitũ marĩa megũkũgocithia na megũgũtĩithia, nĩgetha tũharaganie magongona mothe ma ndamathia na tũharaganie magongona mothe ma hoi mĩhianano. Gũtiramakania marĩhĩte thogora ũrĩkũ magongona-inĩ mao, ithuĩ nĩ ũkwamũkĩra magongona maitũ o ũrĩa matariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, wamũkĩre magongona maitũ o ũrĩa mahana, wamũkĩre magongona maitũ o ũrĩa matariĩ. Jehova, amũkĩra magongona maitũ o ũrĩa mahana, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũkarore ũhũthũ wamo, ndũkarore ũnyinyi wamo. Jehova we ndũiraga, nĩwe warĩ na mũtumia ũrĩa warĩ na tũhera twĩrĩ, na nĩwe woigire nĩ ahotha mbeca nyingĩ mũno, nĩ tondũ ahotha ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ. No itonga ciaruta matigari ma indo ciao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũhotithie Mwathani kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na indo iria tũrathimĩte nacio. Ndũkareke tũciĩgwatĩre tarĩ cio Ngai. We nĩwe ũrathimanaga na nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Tũhe ũũgĩ na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ Ngai, tũhe ũũgĩ na ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũhe ũmenyo mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha tũtigatũrio nĩ thĩ na ũruti wa magongona mayo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩratũgĩra. Watoranirie Gideoni no kĩmũhotanĩra, na ũhotani ũgĩũka moko-inĩ make through kũmwatha aingĩre kiugo-inĩ gĩa ithe, na akĩruta kĩrĩa arutire kuo na agĩkwambararia nĩ tondũ wakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatheria meciria ma andũ aya, ndatheria ngoro cia andũ aya, ndatheria mĩikĩre ya maũndũ yao, makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa megũthiĩ crusade kũrĩa kwa Pastor Maina, Ngai amũtongorie. Na mũgeithie andũ a itũũra rĩu, mũgeithie Pastor Maina mũno, na e kũu na rũtha rwakwa kũu araruta wĩra ũcio araruta, nĩ tondũ nĩ okire na akĩhoya kĩrathimo na ndaigua atĩrĩrĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa, nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio. Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na widows na widowers. Mũthenya ũcio tũkĩheo ihũa nĩ Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie. Nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ we Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega ona inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atũkenie. Tũtirĩ twaheo ihũa, no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na widows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũgakorwo twĩna gĩkeno, tũkenanĩre na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na atumia arĩa angĩ makĩheo, atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Kaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihũa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumubarikishe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo, we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩ mũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru, no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, Nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo, tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, ndũngĩrũgama na mũthuri wene, wonagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, bishop agatũnyitĩrĩra, agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩ ngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14, twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia a ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyite ũgeni.